ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma gwa Ithe wa muoyo, atĩ nyũmba-inĩ yake ndakĩiguaga. Baba wĩ mũthamaki wakwa, na niĩ ndĩ kana gaku, na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku Ngai, ĩno nĩ ndũmĩrĩri. Hallelujah. Hey, praise the Lord. Praise the Lord, guys. Hallelujah. I'm here, Mary Grace Official. Sijapotea kwa ubaya. I'm okay. God is good all the time. Neno yenye niko naye hapa, Isaiah 43 verse 7. Isaiah 43 verse 7. Hallelujah. Ebu tusome na Kiswahili. Ati inasema hivi: kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Ati mimi nimemuumba na mimi ndiye nimemfanya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Riri wa Ngai, andũ aitũ riri wa Ngai. Ate riri wa Ngai. Ebu tusome na kitabu cha Kikuyu. My language. Oh my Father Jehovah. Ati arĩa othe metanĩtio na rĩtwa rĩakwa, acio ndombire nĩgetha riri wakwa wonekage. Acio ndombire na wĩra wa moko makwa. Haya, ebu sikieni. Acio ndombire na wĩra wa moko makwa. Nĩtwĩraga Ngai atũhe riri, andũ aitũ. Tunaambiaga Mungu atupatie riri. Ngai atũhe riri. Riri waku wonekanage. Yani hata ukienda hivi huyo mtu anaonekana kweli Mungu amempatia kuonekana, anaonekana akiwa na favor ya Mungu. Have the favor. Ngai atuheithie favor twĩtĩkĩrĩke. Harĩa hothe ũrathiĩ wĩra kũruta, Ngai akũheithie favor. Harĩa hothe ũrathiĩ gũkorwo ũkĩruta kĩbarũa gĩaku, Ngai akũheithie favor. Gwĩtĩkĩrĩka nĩyo favor. Harĩa hothe ũrathiĩ kuga atĩ nĩho ũrathiĩ gwethera ciana mũtu, Ngai akũheithie favor. Favor ya Ngai nĩ ĩrabatarĩkana. Nĩ tũrabatarĩkana favor. Nĩ tũrabatarĩkana Ngai atũhe riri. Ngai atũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Jehova Ngai witũ atũiguĩre tha andũ aitũ. Woi Ngai witũ rĩ, nĩ atwendete na ithuĩ nĩ tũmwĩhoke na tũmenyaine kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtaconoraga arĩa mamwĩhokete. Ũngĩathĩkĩra Ngai na ũhoyage Ngai na ũmenyane na Ngai ũtarĩ nganja na wĩtherie ngoro-inĩ yaku, nĩ ũrĩonaga riri wa Ngai. Riri wa Ngai to wonekane maitho-inĩ ma andũ. Riri witũ wonekaga he Ngai. Riri witũ wĩ ngoro-inĩ na nginya meciria na maũndũ-inĩ maitũ mothe tũgakorwo twĩna riri. Riri wa Ngai. Ũkonekaga wĩna riri ngoro-inĩ yaku nginya meciria. Atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya Ngai nĩ arona riri. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya Ngai nĩ arona riri. Ngai nĩ arona riri waku. Hallelujah. Praise the Lord. Atĩ haha harauga atĩrĩrĩ, yeye ndiye alituumba. Atĩ kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba nami nimemfanya. Ati nami nimemfanya. Praise the Lord. Mimi ndio nimemfanya na mimi ndiye Mungu na niwe Ngai witũ ũrĩa ũtũmbĩte. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, nĩ kabahe Ngai. Hallelujah. Ndungata cia Ngai, andũ aitũ a Ngai, nĩ mũraigua, nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Mnasikia vile namwambia
Favor ya Mungu inaweza kukuta penye huko, juu ya maombi yako, juu ya yani unaomba Mungu na roho yako yote. Umeondolewa malaana, umejiondoa kwa hiyo madhambi. Unaomba Mungu ukijua wewe ati umejiondoa kwa hiyo dhambi. Umeomba Mungu ukijua ati umeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. Dada zangu, ndugu zangu, ati ariothe metanĩtio na rĩtwa rĩakwa, acio ndombire nigetha riri wakwa wonekage, acio ndombire na wĩra wa moko makwa, ũmbĩtwo na wĩra wa moko ma Ngai, ũmbĩtwo na rĩũmba rĩrĩ rĩa tĩri, ũmbĩtwo nĩ Ngai nigetha ukorwo onawe ukimenya ati ni uhetwo riri ni Ngai na ndukehake giko. Kwihaka giko ni kwihumba kindu gigwitwo mehia, kwihakania mehia, kwihaka ndoro, ukehaka giko, witherie ugie nginya na riri, witherie ngoro-ini yaku na meciria. Hoyaga Ngai utari na nganja, utari na gwitukania. Ni uranjigua? Utari nginya na gwitukania na gwitheria, tondu Ngai witũ nĩarenda andũ metherie. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo husafisha kabisa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ate damu ya Yesu Kristo husafisha kabisa. Ate ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma gwĩ Ithe wa muoyo, atĩ nyũmba-inĩ yake ndenda kĩguoya. Baba wĩ mũthamaki wakwa, na niĩ ndĩ kana gaku, na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũkĩtie. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Neno ni neno na neno litaendelea. Kiugo nikio kiu. Hiyo ndio neno la Bwana na neno litaendelea. Praise the Lord, guys. You are welcome to my YouTube channel, Mary Grace Official. Hallelujah.